Ũũ nĩguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto anyitirwo ũgeni mũgũnda-inĩ wa Olopirik kaunti-inĩ ya Narok. Rĩrĩ riuma igongona rĩrĩa ũrarĩ mũtabarĩri wa mĩhango ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Patrick Ole Ntutu kũrugũria kambĩini ciake harĩ gwetha gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Narok na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru viongozi wa Narok, hasa wale ambao walikuwa wanashindana na ndugu yetu Patrick Ole Ntutu. Ruto nĩ ahutirie ciĩgiĩ mũtito wa Mau na ũrĩa wambatagĩria ũrugarĩ mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ĩno kũrĩa orotire amwe atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ kũguoyohia mũingĩ makĩhũthĩra ndeto ĩno. Watu wa Azimio wawache uchochezi katika Narok County, watafute sera wauzie watu wa Narok County. Maneno ya msitu ya Mau tumemaliza. Mambo ya Mau si tumeambiwa yametatuliwa? Si tumeona yametatuliwa? Kuna kabila 45 ya Wakenya ambayo wako Narok County. Mimi naenda kulinda nyinyi, mali yenu na kazi yenu yote ile ambayo mnafanya. Ihinda-inĩ rĩu nĩoririe mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Kabi wĩtĩkĩre gũkinyũkithania nake thabarĩ-inĩ yake ya kũingĩra thingira-inĩ gwa iregi nake ndagakinya handũ amariganĩrwo. Wauliza kwa unyenyekevu, safari hii tulimshinda bwana Kitendawili na karibu 55%. Safari hii tunataka tusukume kura ya Narok mpaka 90%. Bwana Kitendawili atembee aende nyumbani. Ruto na mbũtũ yake ya Kenya Kwanza no maigĩrĩire igũrũ mĩario ya kũria President Uhuru Kenyatta eherere ũteti wa tarĩki 9 mweri wa 8 na reke ya Kenya magetuĩra matua mao. Nasema wakati Uhuru anaenda retire, hata wewe mzee wa Kitendawili ushikane mikono, usalamiane, wewe na Uhuru waende retire. Tunataka tugonge yule mzee wa Kitendawili na over 70% and above. Pia akijaribu kusema imeibiwa, anaambiwa wewe mzee wacha fitina. Ndama ciothe cia kĩũteti ironeka gũkorwo ciarĩirwo no thimani mũnene wa kinya gĩthurano-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa gĩturwa kĩa president ũgakorwo ũrĩ gatagatĩ ka Raila Odinga na William Ruto. Kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Narok iko wapi? Kuna kazi yote bwana Kitendawili amefanya? Kuna kazi yote bwana Kitendawili amefanya? Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari.